Thina wa barabara kaunti-ini ya Nyandarua ni umwe wa mathina maria makoragwo mehiriire na njira nene na gucungirira hathara nene makiria kuri aikari aya. Icigo nyingi cia Nyandarua na makiria kuri arimi mekiririe urimi wa waru, karati na mahiu na kuria thina wa barabara ucungagirira mimera yao guthukira mugunda oro undu umwe na kugurirwo irio ciao na iria na thogora wa thi na gutiga arimi magitara hathara nene hindi ya magetha mao. Riria muratwira uhoro wa barabara ndiraigua tari undu ungi mugeni muno ni uria tuonete thina wa barabara ino. Gwiciria niyo tuturagira magetha tuturagira magetha maitu maundu maitu mothe tuturagia bara iriku to Nyahururu nikuo gukuhi na ithu. Uguo ru barabara ino kuma Charagita nginya Boimani ingigia rami ithuaru turia uku ni twathaithika ni gutuika uteithio munene muno kuri ithui aikari a sub county ino ni tondu ithui turutaga iria riria ringi muno thiini wa Nyandarua county tugacoka no ithui turimaga waru iria nyingi muno thiini wa Nyandarua county. Aikari aya aria maugite barabara ici ikoretwo ikimatungia hathara nene kuona ati barabara njuru turagia ene ngari oro undu umwe na bikibiki garaji undu uria ucungagirira biashara yao guthie thi. Nie ngatho tungicokia nyingi tondu barabara ino irari na marima maingi muno na riu kuringana na uguo igwikirwo rami ni gukorwo ina uteithio munene muno kwi arimi kwi mundu wa nduthi ona kuri andu a maguru tondu barabara ino ndirari njega ni guteithia itura riri muno na ni tuturite twendete twikirirwo tondu ungirora ngorwo ni horo wa economy ria matura maya me haha Boimani gwacui kwa rodi ni mekuhinguka indo citu cia retail tugiraga na Ikuru uguo riu tuthiururukaga Subukia tugoka uguo tukagera Nyahururu no riu turigeraga Charagita tukaumira. Riu aikari aya mahota kwamukira utungata thutha wa abitha wa barabara kaunti-ini ino Mary Mugwanja wikia ritana kuri thirikari nene gukura kiongerera guthondeka kilomita 300 cia barabara kuri iria kilomita 475 iria ciheanitwo ni thirikari irathondekwo undu uria augite ni ugucungirira gukorwo na uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Tugikorwo na tarmac kilomita 1,000 out of the 700 ne percentage nene muno makiria tondu ni wona miaka kedo 58 ne 58 kedo 58 tukoretwo na kilomita 225 koguo tungikinya kilomita 1,000 ni kuonania ati mugathe His Excellency the President ni no akorwo ni mani aretikia ati Nyandarua ni atiganeirio muno na ni egukorwo arugamite na ikari a Nyandarua muno. Oho Mugwanja ni ugite ni marageria gutigirira ni mathondeka mabara amu ni monete hathara iria aikari matungitio na oho kuria aikari metikire gucokia mihaka ya barabara. Bara igithondekwo no ikorwo faida nene muno kwi muikari wa Nyandarua. Turirikane ate muikari wa Nyandarua na economy ya Nyandarua is 90% to 99% dependent na agriculture. Kwoguo ni tukuragia indo nyingi muno ni tuigaga mahiu maingi muno no bara itirekaga tukorwo andu a Nyandarua no mahote gwikira mbia muhuko. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua riakwa ni Muthoni wa Kiere.